Akiheana mbeca cia mbacara itũra-inĩ rĩa Kerwa Kikuyu, mũmbunge Kimani Ichung'wa ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri atarĩirie atĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩ gĩkuongererwo bajeti-inĩ ya bũrũri ya mwaka wa 2023-2024. Ciongererekete tondũ ikoragwo asilimia ya 2.5 ya budget ile ĩkuo ya bũrũri. Koguo mbeca cia budget ya bũrũri ciongerereka, cia CDF nacio ikongerereka. Ona tuĩka he kĩhoto kuongerera mbeca cia CDF, nĩũĩ nĩcio mbeca iria ikinyagĩra andũ na njĩra ya narua. Nĩkĩronire na proposal-inĩ ya report ya budget ĩkĩrwo nginya mbeca imwe iria ciĩ ministry-inĩ ta cia waki wa irathi, mawabici ma macivo na madio na ma-DV, icio imwe tũkapendekezwo nacio ingĩgerio through CDF. CDF nĩ gũkota ku-implement kana gwakithia nyũmba icio kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe ũrĩa thirikari na ministry iremagwo gwĩka narua. Bunge makoretwo makĩrũĩrĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ icigo-inĩ cia ũmbunge na kwendekithia kĩandĩkithio kĩwatho gatiba-inĩ ya bũrũri. General debate ĩrĩa ĩkoretwo bunge nginya ya anka CDF katiba-inĩ hamwe na gũtigĩrĩra atĩ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mbeca nĩ ciarũmĩrĩra andũ, tondũ mbeca irũmagĩrĩra andũ no ti mĩtĩ kana waraganu wa bũrũri ũrĩa ũigana, nĩ kũrĩa andũ marĩ, nĩgetha kũrĩa kwĩna andũ aingĩ magakorwo na mbeca nyingĩ makĩria hanini ya kũrĩa gũtarĩ, ona gũtuĩka tũkĩroraga ningĩ na arĩa mangĩkorwo mahatĩrĩrĩkĩte makĩria marginalized onao nĩ mateithĩrĩrĩka gũkĩrio kũrĩa gũtarĩ macukuru magĩe macukuru, ningĩ bũrũri wa na disparity nene ya kũrĩa gũkũru na kũrĩa gũtarĩ gũkũru. Harĩ igai rĩrĩa rĩrekereirio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, arutwo a kũroka na kũinũka magaĩrwo ciringi 3,000 o mũrutwo, na wa cukuru cia gũkoma makĩgaĩrwo 4,000 o mũrutwo. Tondũ nĩ tugaga basarĩ no ya gũkũhũra cheki cia gũkiria bithi arĩa me boarding ciringi 4,000 minimum. Gũtirĩ mwana wa boarding ũhetwo thĩ wa 4,000 wĩ day school nao makaheo ciringi 3,000 igũgũkĩtĩra at least tamu ĩmwe mbeca cia irio. Rĩu aciari marenda kĩgĩna gĩkĩ kuongererwo kuona nĩ kĩramahũra njeki hanene ũrĩhi-inĩ wa bithi. Na no twende atuongerere nyingaingĩ makĩria ya icio. Korwo mbeca iria tũraheo itiratũigana, ihoya ritũ nĩ atĩ korwo no mathiĩ mbunge-inĩ matwarĩrĩrie nĩgetha mbeca ici ciongererwo, nĩgetha tũheagwo mbeca cigũtũigana, nĩgetha tũkahota gũthomithia ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerwa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.